Thutha wa waki wa barabara ya kuma Geta guthii wa Njohi mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarua gukorwo irugamite kwa ihinda, riu waki wayo ni utanyitwo gucokereria. Kiraniro giki kiheanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya barabara Joseph Mbugua, akiuga gukinyaniria riu thirikari ni irekereirie mbeca niguo kuhotithia waki wa barabara ino gucokereria. Ati barabara ewe kwamite niwe twagararire tukimitiga tukamba tugithi mwena ungi tugithie mwena uria andu maiguaga muthama riu ri ihoya riu ahoya niri akinya kuria riagirire na mwitekie kana murege mweri wa iri nduguthi mutonete ki contractor kwa matu na ningero uria twihitho-ini ndimwire tuke nake tukirumia matinga. Gucokereria kwa waki wa barabara ino kumanite na ihoya ria atongoria mwena ucio matongoretio ni MCA wa Njohi Isaac Kung'u, makiuga aikari makoretwo magitangika kumiria magetha mao na muno makiria hindi iria kwaura. Inyuĩ murenda barabara ikirwo rabi 2028 kana ikirwo thaici ni kuri hindi ya ithero na yakahindi meruka mutigweterera kuona andu akuria Njororoko na kuria Ndaragwa mararia makehura miromo akina ngovu makaria makehura miromo ithuĩ tukerwo mwinyitiei twi bara-ini. Atongoria ya maritio maritura-ini ria Ndeia wa Njohi thutha wa kunyitanira na mwandiki mukaru ministry ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira hindi ya kuruguria tabarĩra ya utambia wa thitima ya muigana wa ciringi milioni 307 na iria itanyitwo kuguna makiria ma mĩciĩ 2,000 mwena wa Gĩbĩbĩri. Na kahikoge niko ekoma na mundu mugi ndari mihere oho no athie agethe transformer teria akihura thirikari no athie tutindikire bara akihura thirikari kiji kuhoya Kung'u tondu Ngai ni akuhingurira kanya guthagutha mirango yothe ya thirikari twethere andu a guku Gĩbĩbĩri maendeleo nigetha mone uthi wa na mbere. Mwena-ini wao aikari ni makenerie tabarĩra ici makiuga ni ikuhotithia kuhingura matura mwena wa Gĩbĩbĩri. Nima ni tuikarite hinda inene twi nduma-ini no riu ni twakena ni tondu kugerera Kung'u ni aria na munene president witu na twakena. Mwena wigi atongoria ni tukiuga ni wega aria marathurwo ri magatiga gukorwo siasa-ini muno magaturehera maendeleo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Ndirangu.